Macukuru marahinga. Yes. Na ciana cia thikũ ici mũhingo wao ti ta witũ ũrĩa wakorwo ũhana. Maũndũ nĩ macenjangĩtie. Maũndũ macenjirie. Yes. Rĩu mbara ya Paul wa production aigagĩrwo mũhingo rĩ. Ngahinga nawe. Na arĩ njũru nĩ warihagwo ũru. Some people were savages. Na rĩmwe no wakoraga weri ona muthenya ucio wa muhingo ndũgũka tondu weka analysis ri wĩrĩirwo mbara inya ukona hota kwa kũinũkĩra maitũ guo ukona kiu nĩ kĩhurũko ukona maitũ guo hota gwĩtĩrwo Isaka Iboti na wathukia ndora makwĩrĩire mbara ri ti akwĩga You know they mean business. Yes, and they are ruthless and rogue. Of course, those were the day schools. The boarding was here about bara. Yes. I'm only primary. I thought the man secondary math we call it with civilized. Primary no ya bara. Is you know the secondary? You get new hobbies. Yes. No, could no mark on me very sharp. Mark on a counter moves. Niwero bara ne vao. Na gitoero. Na gathaia. Na wewe ukamenya kwanyu ni hindi mbera ciranite. Na mbera cianyu ti cia kimera. Ni cimera off season. Yes. Weka mwembe ka njamba. Gaciaraga off season. Yes. Mbera ici na maembe maya ri. Ukanyiru kudiru na aria marihaga aya. Yes. Kama rehagira yembe. Kama ira nginya irigo ikombe gwacio guo ukamarehera. You are actually creating a fortress. Yes. Leo orama komborera macinari na irio cia mugunda wega biu nigetha ma no hiu wa buku. Yes. Nigetha mambe madirwo nao. Yes. Guka kuhingwo ri ugakimera ndoci ore tarie ukamera Jekari agugiri maramwetire ngui Maragire nyota muko mwe magui Tumara atia Arajirire no raugire hasa Kogi Ndigi kunyona Kogi Atokogi mararagia na mureithi na kira Acio ni matoya acio marumane Wacha okaria muri Wai gofarendire ya kurekereria karora riu uria muru Yes ari macinari maku Yes warora haria kihingo-ini renji ya mbere ya kurira thukuru-ini ri ukona macinari magi maria ogitire ri magi maria uheire uhoro ri me stand by Yes thithia ni warehe mbia mutego-ini aria makwire karari makurumirira without any clue that there is a huge ambush imetereire. Yes wae tukamenjera cie no ri makuria Yona ili moicio. Yes, ya thutha mokite. Wathia wakinya kamwembe-ini ugatigio kaigua wai! Tigato! Guy, mami, guy! What do you call this thing when you are buying land? Due diligence. Yes. He takes that for gospel truth. Yes. And it goes right into his emotional faculty. Naenda mundo cio aruire mwe 6. Nĩ kwĩhakanya njoe. Riu na ndio ramenya kumwira oguo ri. Ni kumunyitithia mwaki gacinga. Oh. Dadoi. Evira eke. Evira keto ngene ihesi atata guo. You know you have to appeal to the emotional.
akare ya mwaki werorera WWE ri unake gwakua ne okainuka ogithekaga rino arihuo moe marihuo ni macinari maku matiramenya ke scenario ati ni wekerie cumbi umenya andu aya mena murigo wa riri wa maembe makwanyu andu aya me mucara-ini waku wa irio cia nda na we riu ri ni umareheire intelligence. It's upon them to act. And their acts were brutal. I don't you mark you when you get your conaga, you really muno. You are going to get your key. Mario ne arora muno. Diume kinyehau. They get ye. Ha ha kibisi. Dio gite. Ere wahura gokaigua nginya tuguthi kumera sorry. Makaurona magaikio, what do you call these stinging nettles? Athaini. Yes. Ethangera na